He, muthe, mutungatiri wanyu ari gwika gicanjama kiramakia andu. Urauga Pastor James iye kana urauga pastor uriku? Eni, kai kanitha wanyu uri atungatiri igana. Tondu niki arekire? Kai atarekire sarakasi na gibindi haria Halois uria wa Chicktam. Sarakasi na gibindi kia muthemba uriku? Ndaragithire hau na mukamara akora ni harendio tunyama twa nguku turugitwo wega muno. Riu maraiya kana mareka atia? Horera nguhe uhoro tondu wendete kuruga mbere ya ndarama uguo. Okay, kihe waniye. Mutungatiri arakigura kanyama ga gibao mararia. Anga mutumia araigua kanyama kau ni kagia cama muno. Arera mutungatiri, waniye ndukingurire kangi. Ai, ga gibao kari kaguru aragurire, ona mutwe wa nguku utakiumaga uguo. Aca gatirari kaguru karari gakingo. Ehe. Mutungatiri aramwira aca nie mbeca iria nyuma nacio ri ni ndanina. Mutumia ri arahingira mwendia ritho. Na aramuhera aramwira amutinirie kangi ga gibao. Oh, tutu arari na mbia ona tondu arauga agurirwo. Ni arekuire tung'otori ni tuthiaga twibangite ithuĩ tutibangagwo. Uguo ni njui. Arabu akigura. Kugura hau tiho gicanjama kirakianjiriirie. Mutungatiri athie gutwara guo kwa rume arerwo haha nduraruma onaki. Haiya, kai mukakoragwo ari mukari atia? He, ukauga ona ithuĩ turamenya ira hau akoragwo e mukari. Riu ndanamuhe. Ona kanini, muhunjia athie kuoya ringiri araigio kando. Nake aramenya riu haha mutumia uyu ni ekumenya. Aramunyita njohero kuma na thutha aramuoya iguru. Agithie kumugucia na thutha mutumia arahata tunyama tuothe hua rita rimwe. Na maya mothe urenda kuga marekika mbere ya andu? Ni kuria roria. Mutumia na arangerie tunyama tuothe kanua. Tondu turari tuhiu ri, aratanukire agitaga maithori ni kuhia. Riu pastor arauma uguo. Angiraumire ati ongi. Acokaga kuria muka riu ni maundu mariku mayo uratuma tuonie andu. Koguo tutuona ni maronire mena wana. Gwiciria onao ni maronire mena ubuthi. No mutumia arauga ni tunyama tuu tuma twega muno twatuma akorwo mukari. Kai twetwega atia? Uga ni hau harendio na ni thie ngaiguire ta mawatu. Katari haria mubi Halois wa Chicktam. Kai onawe urenda guthie kuria? Ni nguthie na ni ngecamire. Ona ni ndukandige. Tukingo tuu na tunina tuigangio twina murio muno. Tutuona ni uthiaga ho. Ni kuria. Mwiroreri wakwa ngoragwo ngutambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.